Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩratanywo kũnyihia thabarĩ cia aikari cia gwetha maĩ na kũmahe mweke wa gũthũkũma na ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Thirikari ĩgĩtanya kũhũthĩra ciringi mirioni 150. Ingĩ megũkorwo makĩgeneratwo mbere wĩra ũyũ na nĩtwĩrĩte contractor ahe anake na airĩtu aitũ mawĩra na nĩo marekera mĩberethi tondũ magatũgenerate wĩra na contractor nĩmerĩtwo na to gũkũ tu nĩ kũndũ guothe tũrahe contractors wĩra mambe matige mbeca gũkũ macinani nĩgetha anake na airĩtu na atumia na athuri mahote kuona mbeca cia gwĩka maũndũ mao. Mũmbunge wa Othaya Gĩchũki Mũgambi akiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩandandũra mĩhang'o ya ũrĩmi kuma ũrĩmi wa macani ũrĩa ũkoretwo na moritũ maingĩ. Amu rĩu aikari nĩ marĩrĩmaga irio iria ikũraga na mĩeri 3 kana 4 makĩendia kuona mbeca cia naihenya ihinda-inĩ rĩothe rĩa mwaka. Andũ matingĩiganĩra mũgũnda wa macani othe. Families nĩ cianenehire, mĩgũnda nĩ mĩnini. Koguo maĩ nĩ magũtũteithia kũrĩma na njĩra nditũ, tũrĩme indo iria ciĩtagwo horticulture, kĩndũ mũndũ ariumagĩria thoko mũthenya agathiĩ kwendia. Na nĩtũĩ nĩ ũtonga mũnene ũgũka itũra rĩrĩ. Mwandĩki mũkarũ wa maĩ Joseph Irũngũ augĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩmwe tu ya maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Rĩrĩ thirikari nene ĩratanya kwambatĩria ikĩro cia mĩciĩ ĩrĩa ĩna maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nginya gĩcunjĩ kĩa 40% Mwĩhoko witũ nĩ atĩ mwaka wa 2022 tũgũkorwo tũkinyĩire 80% ya andũ makorwo mena maĩ mĩciĩ-inĩ kana hakuhĩ na siwarĩji nayo ĩkorwo ĩkinyĩte 40%. Aikari nĩ makenete nĩ tabarĩra ĩno makiuga nĩ manyoteire maĩ maya marĩa mekũmahe mĩeke ya mawĩra ma ũrĩmi na kũmahe bũthĩ wa irio ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩgũnda-inĩ yao. Project ĩno at least nĩ nyonete nĩ gũkĩria yuthi mũno tondũ tũrakoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ihinda rĩrĩa korona tũtirarĩ na mawĩra na rĩu nĩ twambĩrĩirie mawĩra na tuona ihinda rĩrĩ at least nĩ tũkwĩnjinwa. Nĩ twakena mũno tondũ tũtũrĩte tũtuaga macani na tũkarĩma gũkũ mbura yuraga seasono rĩmwe indo citũ nĩ twagaga gũkorwo tũgĩkũria, no rĩu nĩ tũrakena tondũ nĩ tũrĩkũragia indo ciothe makĩria mĩmera ya mĩeri 3 na nĩ tũgũkorwo tũkĩbaindĩka o ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gũtua macani. Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo food security, atĩ o mũndũ wothe arĩkia kũhanda mboga ciake na kĩrĩa kĩngĩ na twaru twake ndarĩetagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkaura. Mũndũ ũcio nĩ arĩhotaga kũrĩma throughout the year atagweterera this season or the other season. Mtaro ũyũ na mũberethi ũyũ nĩcio ikuĩte kĩroto kĩa aikari makĩria ya 1,000 a itũra rĩrĩ rĩa ũrĩmi mũgacĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩgĩcace Othaya kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.